Mũbango ũyũ wokire nĩ ũndũ mweri-inĩ wa February nĩ kwarĩ na mũrimũ wa nda thukuru-inĩ, na aciari makĩambĩrĩria kwaria ũhoro ũcio kwĩ mĩtambo ya ta WhatsApp, Facebook, na tukiuga as a community kana andũ a Thika no tũhote gwĩka kaũndũ kangĩteithĩrĩria ciana cia thukuru. Rĩrĩa twahingũrire January nĩ kwarĩ na mĩrimũ mĩingĩ, ciana ikĩrĩo nĩ nda, tũgĩthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũharwo na gũtahĩka, na it was very unfortunate tondũ mahinda mau noguo ndagĩtarĩ magomete, koguo nĩ affectire mũno mathomo. Absenteeism was very high hĩndĩ ĩyo, na rĩu ndĩracokia ngatho tondũ nĩ mamenya gwĩthamba moko. Nĩ ngwĩhoka